Farodhi TV, wega umagana mushie. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Murori wa Farodhi wa Thayo TV, gatho nyingi muno makiria ni gucagura gutwirorera mahinda-ini maya na rucini ruru kana hwaini uyu kana utuku uyu kana miaraho kweno, ona twirorera haria hothe uri wi Kenya na wi nja wa bururi. Thenya wa muthe twina Reverend Maina wa OTC tukimurika maundu maigano na kugono nyende utege guto gwaku nigetha ukorwo ge capture maundu matiganite matuko tugicira rucini kana mahinda-ini maya kana hwaini uyu nigondo utege guto muno makiria na njokia ngatho kuri mundu wothe ukoretwo agiturumirira kuma ngongo na ngongo cia thino. Woni wanyu ni tuoyaga utari undu wa kawaida na kugo tukenaga muno niwe ukorwo gituhe woni waku kono we na woni tofauti hihi no ria tungeciria kana gutucokeria ngatho kana undu wothe ukienda gushare na ithuĩ no uhuthire namba ĩno ya 0798 008 008 0798 008 008. Iyo nĩ namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra. Mbere ndaya tabarĩre no rũgamĩrĩirwo ni Express Terazo Center and Hardware, na no ukuririkania tu ati Express Terazo Center no marathi na mbere na kugemia floor yaku we mwaki, we wina mwakoraka, we wina kamuci ureciria gwaka gaku ga guikara, we wina kamuci urarikiriria, we ureciria kurikiriria flat ukoretwo geka ya gorofa 10 ya gukomborithia, no wega kumenya basement na parking area ona stairs icio na common area na kure iguru. Koguo the ni ugubatara andu megwitwo Express Terazo Center nigetha moke magwikirire kindu gwitwo Terazo. No wega gutaukwa terumu icio cio the thine ni ugubatara gukorwo gikirirwo tairo, no cio wira ugukorwo kirutirwo ni Express Terazo Center. Nijo ni ugubatara cioro sinks ona kindu gigwitwo granite na showers. Indo icio ciothe no ukorwo giciona kuria kwa Express Terazo Center and Hardware. No wega gutaukwa te gutiri handu matangĩuka ndukone ta we njoro wicire hi ni haraya kana we one ta we kure mwana wa Garissa wicire ati ni haraihu. Koguo the ni meguka kuona mari na rori ya gukurehera material ici ciothe na mari na mafundi ohegereru thiini wa wira uyu wa ku install tairo, ku install terazo, ku install cioro icio ciothe na showers ona granite mari na mafundi mohegereru thiini wa wira ucio. Na kirio gwika we ni kugura material kuria gwito hihi ungekorwo na fundi ni tugwitekeria rukurutire wira ucio. No ikorwo na fundi make sure no waranirie na Express Terazo Center nigetha after kugura material riu ukorwo kimetha kana magigwethera fundi ukorwo akiruta wira ucio. No wega gutaukwo ati Express Terazo Center mari na bei utangitigithia cia terazo tairo na indo icio ciothe ndakugwetera, na koguo ndukai
ndũkaigwe wasiwasi ũgĩthiĩ nduka-inĩ yao ona ndũkaigue hinya ũgĩtia discount, and especially wamera waigua gũkũ gwa Barothi wa Thayo TV nĩ magũkũhe discount ĩrĩa yagĩrĩire. Monekaga kũ Express Terrazzo Center marĩ harĩa bypass ĩno ya Eastern bypass harĩa Kamakis ũngĩhetũka RFH Hospital handũ hetagwo Karuguru mita 200 nĩ ũkũmona tondũ mang'etheire barabara ya Rami. Nikirora kuhaura na beno nigetha magutarĩrie makĩria 0798333000 0798333000 oku tutano imakugwa Terrazzo no kuo safe box ikoragwo na ndirakwĩrire ũngĩenda document yaku ndĩkana hie kana ndĩkanagĩe na maĩ kana ndĩkana atakwo nĩ indo ta mbĩa ona kana ndĩkaiywo ona ndũkae misplace haria tuongĩmĩiga handũ rĩririkanaga na ndũtirĩ mũndũ ũka-interfere naho nowe nĩ safe box-inĩ. Safe box ciko ci fireproof, waterproof na rina chabigire na password kana niyo digital lock na no wega koguo gutume wothio hau ha Express Terrazzo Center warie nao na wigotire safe yaku. Safe ino ni ya sizes tofauti kuma 30 kg ginya 120 kg na ire na bei tofauti. Ũngĩbatara gwĩtia safe kana kuona bisha kana kumenya ũrĩa hũthagĩrwo kana kumenya ũrĩa ngĩgũkinyĩra twĩkaga delivery ũkũhũra 0798008008 0798008008 ndekereria na kuria na Kala Gardens mwana wa Konza na kuria riu turatiriha project turetaga na Kala Gardens. Hindi no turamiugera horo etigetie broti 6 nwega ukuririkania ate project yo turamiendia 495 eno ya kuhetuka hihi no korwo ni ukagenge irendio besha ta ici. Broti ni urionaga Konza na urionaga na bei ya iguru ona guko no kona andu marendia no makendia bei ya iguru 495 is one of the best places to need. Diago kuna Alfred Katase of Ekalu Company Limited na gukumenyithia ate mundu installment yaragura 595 akariha na mieri 5 na deposit ya girigana na ke mundu wa cash akariha shiringi 495 na mieri 2. Ni wega warie na ithuĩ tondu taito ciothe cia buroti oro yothe ire kuria wabici all individual titles 84 ciothe i wabici ungehora na beno ni ngukwira gitumi kĩiganu kire kĩngĩtũma nyende ũgũre na Kala Gardens na mũno makĩria maũndũ maingĩ ũtoĩ na marĩa meyumĩrĩtie megie Konza International Techno City because kuma harĩa na Kala Gardens ire ginya gate-inĩ ya Konza City is about 4 kilometers. Haha ni handu ingĩenda ũgũre ũtegwĩka mathabu ona no ũrũgamie project wambe ũhagũre tondu within 2-3 years ni handu ũngĩendia no hote kũrũgamia flat yaku rĩngĩ floor ciganona koguo no wega kwaria nani kũtũkĩra 0798008008 0798008008. Mahinda mega ma gũkorwo ngĩkaribisha Reverend Maina OTC, karibu sana. Thank you muno. Ukiri ogwa ni ndio kuri na uru ni wega ogwa na ndi na uru oreto ndi mwega na no thayo wa Ngai. Amen. Joke ngeithie mwiroreri witu njuge ndakweithia na ngithia ndo mwathani ndi njui kuria guothe muri Ngai ni akumenyereire akamwika maundu mega na njuge Ngai aromuturia ni nyumutumite tukinye hau turi ngamutia muno tondu wa kawaida mundu guikara thi naga guthikiriria video teno kuma kiambiriria kinya tukarikia Ngai akurathime awike maundu mega nie na ndikoretwo ndi na uru ngoro yakwa ni njega na ina thayo na ngakigwa kwenda Ngai muno nego ndure ingenda tombe twike no kwamba kuhoya nigetha Ngai atuhe kiambiriria. Jehova Ngai hitho mwathani tu Jesu Kristo we mwene hinya wothe tugugutia baba na tugukwambararia ni gukorwo iguru na thi gutiri Ngai ungihana tawe wi Ngai munene wi Ngai muigwatha wi Ngai kihoti ni kuona ni tha ciaku mwathani tumite tugieho nikio turagutia Ngai na tugakwambararia ona ngagutia ni tondu wa mwiroreri witu baba wi utumite agieho baba no kamuonagira kanya ithe witu wa guthikagiriria kiugo giaku Ngai ni twatia ritwa riaku na twakwambararia na riu Jehova ni nguka mbere yaku ngiguthaitha mwathani ni tondu andu amatuthikagiriria ni njui o mundu baba ni kuri mathina maria makoretwo makimugia mwathani na to ni ndungata ciaku baba Ngai angi ni anabii na angi ni atumo baba ona angi ni ahunjia mwathani ithe witu ona angi mwathani mena ihoyo cia goro muno no matiri mararikia gwikurana ithe witu ni ndakuhoya mwathani uromaririkanaga no mekae maundu mega ni wega mwathani ni tondu wa muthenya wa kiumia gwitikira utuhe igongona riega ria kuhoera andu murimu wa cancer na mirimu iria ngi yothe ithe witu baba yana korwo thiini wa mundu
Jehova nĩ tũrakwĩhoka atĩ hinya no ũhoti guoko-inĩ gwaku na nĩ njũĩ Baba atĩ nĩ mekũhona nĩ tondũ we wĩ Ngai ũhonanagia na nĩkĩo wetirwo Jehova Rafa nĩ tondũ ithe witũ Rafa nĩkuo nĩ kũhonio. Mwathani Jehova Ngai we nĩwe twĩhokete na nĩwe tũcũthĩrĩirie tũnaiga kwĩna andũ aingĩ mũno makoretwo marwarĩte mũrimũ wa cancer, mĩrimũ ya kũimba ona mĩrimũ ya ngoro Mwathani na mĩrimũ mathĩna mangĩ me thakame-inĩ ona mĩrimũ ĩngĩ ĩtiganĩte. Ngai nĩwe tũrehoka mũno nĩ tondũ ithe witũ arĩa othe tũranyitanĩire manoka na arĩa ithe witũ marokire ithenya rĩa andũ ao, ithe witũ na arĩa mararemirwo maratwĩroragĩra marĩ online. Mwathani ndĩna wĩtĩkio atĩ nĩ ũkũmahonia Mwathani na mathĩna mao mothe, tondũ no tũrakwĩrire Baba ona rĩu ndigũtiga gũkwĩra Baba nĩ tondũ uga tũikarage tũgĩkwaragĩria kaingĩ. Mwathani ũromaririkana Mwathani mathĩna mao mothe nĩwe nengereirie wĩtĩkĩre kũmakuĩra arĩa me Kenya. Mwathani ihinda rĩrĩ kwĩna moritũ maingĩ, we nowe ũgũtũteithia, nowe ũgũtũiguĩra tha, na we nowe ithe witũ ũngĩhota gũtũkuĩra mĩrigo. Nĩkĩo ndagũthaitha Mwathani nĩ tondũ ona angĩ nĩ makinyĩte mũico, angĩ mahoete magakinya handũ makanoga, ona angĩ Mwathani magakinya handũ makaremwo kinya nĩ gũthiĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai tondũ ithe witũ wa mathĩna marĩa makoretwo namo. Mwathani ũromateithia no maiguĩre tha. Angĩ nĩ hiko, angĩ nĩ kũhingĩrwo nyũmba, angĩ matirĩ mawĩra, angĩ ithe witũ Jehova nĩ kũnyarirwo nĩ ciana. Mwathani nĩ tũrakwĩhoka mũno nĩ tondũ nĩ ũkũmateithia, tondũ kwĩna aciari aingĩ makuĩte Baba kũhĩtũkĩra ciana ciao Mwathani ũremi-inĩ, kũnyua ndawa cia kũrebia na maũndũ mangĩ Mwathani matarĩ mega. No tondũ tũkwĩhokete nĩ njũĩ nĩ ũkũmateithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani nĩ ngũgũthaitha nĩ tondũ ona andũ arĩa me mabũrũri ma diaspora Mwathani ithe witũ ũromaririkana meke maũndũ mega Baba Ngai nĩ tondũ Mwathani nĩ aku. Ithe witũ angĩ Baba matirĩ wĩra na nĩ mathire mabũrũri ma nja, Mwathani ũromateithia. Angĩ Mwathani mathire na njĩra ya kũhenio atĩ nĩ mekuona wĩra no makinya ithe witũ magĩkora gũtirĩ wĩra. Mwathani angĩ mawĩra marĩa merĩirwo magĩkora timo Baba. Mwathani nĩ ciũmbe ciaku ũromateithia, Mwathani ũromaiguĩra tha. Mwathani ndũkareke makainũka mategwatĩirie. Mwathani ithe witũ ndakũhoya arĩa matarĩ maratathi kinya ma wĩra ũromahe Mwathani, arĩa marabatara visa Mwathani ithe witũ ũromahe nĩ tondũ wa wega waku. Tũtingĩriganĩrwo nĩ bũrũri wa Amerika Mwathani, ihinda rĩrĩ Mwathani kwĩna moritũ maingĩ Baba. Mwathani ndagũthaitha nĩ tondũ andũ a Kenya arĩa me bũrũri ũcio aingĩ Mwathani maraikara makĩmakaga nĩ moritũ marĩa makoretwo marĩ kuo. We nowe ũngĩarĩria ngoro ya mũthamaki ũcio ithe witũ Mwathani ũmĩgarũre Baba, nĩgetha andũ arĩa me kũu Mwathani to mathire gũthũkũma Baba ndũkareke mainũkio, ndũkareke ona ũguo ithe witũ gwatuĩkĩte nĩ mekũnyitwo Mwathani ithe witũ ũromahithaga nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Mwathani marũmbũyagie hĩndĩ ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Arĩa othe njarĩtie nao me Amerika Baba na marahĩtũkĩra maũndũ-inĩ maritũ Mwathani, ndĩna wĩtĩkio atĩ Baba nĩ mekũina rwĩmbo rwa ũhotani tondũ nĩ njũĩ kũhĩtũkĩra mahoya maya nĩ kũrĩ na ũhotani. Weka ũtaguo ngumo na ũgocira gũcokerera Mwathani twahoya thĩinĩ wa thĩ yothe Baba tondũ nĩ yaku Mwathani. We nĩwe twehoka na nĩwe tũcũthĩrĩirie maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maandamano marĩa ithe witũ maharĩrĩirio ithe witũ Sabasaba Mwathani nĩ ndagũthaitha Mwathani tũrahoya ũitĩki wa thakame wage kuonekana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na korwo Ngai wateithia ithe witũ Mwathani tũtingĩenda maandamano ma andũ marakua ona kana borithi citũ kũragwo kana mũndũ wothe kuumia Mwathani. Maũndũ ma mothe tondũ nĩ ũmoĩ na we nowe wĩna kĩhonia kĩa maũndũ maya, ĩtĩkĩra gũtũteithia no tuonie njĩra, no twarĩrie ngoro citũ ona meciria, nĩgetha Ngai wa arĩa marĩ muoyo bũrũri witũ ũgĩe na thayũ. Ona mũthamaki Mwathani ithe witũ ihinda rĩrĩ onake agĩte kĩhonia kĩa maũndũ marĩa marĩ kuo, ona mũnini wake ona mwena opposition Mwathani, ona wa Kenya othe Ngai we nĩwe wĩna kĩhonia na we nowe ũngĩtuonia njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo kũgerera. Weka ũtaguo Mwathani nĩ tũgũkena na tũgũcokerie ngatho tũkĩona aciari aitũ matirakua, ciana citũ itirakua, aciari matiratigwo nĩ ciana Mwathani. Ũndũ ũcio nĩ gũtũma tũkũgoca na tũkwambararia. Rĩu ũguo nĩguo twahoya twĩ nĩ waigua nĩ ũkũhingia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe Ngai rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Amen. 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 One. Yes. Njĩra rĩu. Good. Niĩ ndĩna kahoma kidogo. Pole.
nä tå gakä njure tia ngasi må no ä irathira å rahutia maniå rå guo icio nä irarå rire må no no Ngai witå akä rä mwega weroreri witå tå rekere rä u niä ndikä rä na å ru na ngoretwo ndä mwega na nä wega ngå menyithie å rä a nyonekanaga harä a town må thenya wa kiumia harä a OTC stage -inä ya Murang'a hau nä ho tå koragwo kanitha å cio nyitanä te na petrol station ya Toto nä å kuona kanitha må nene wä hau å ngä å ka hau nä tå kå hoya Ngai tå goce Ngai twä hamwe tå rä ngwatanä ro ĩmwe na nä twendete andå othe ndå kanae gwä tigä ra uge atä kanitha å cio nä wa kå rinå na ndiä kana barothi nä wamenyire nä ndä randä kä ro marå nä wa bishop nä tondå rä u nä gwa kå rinå atumia maikaraga mwena wao athuri mwena wao anake mwena wao mwena iriti mwena wao na gwa kå rinå ndå ngä thoma na må buto rä u no ikinya he hĩndĩ ũtangĩingĩrire gwa kå rinå ũtehumbĩrĩte gĩtambaya itha wohe kĩremba kana gĩtambaya rĩu rĩangĩrirwo rĩu mũndũ nĩ thũkĩtie gĩthomo haya ndeo rĩrĩ kwandĩkĩrwo marũa ma kũingatwo gĩkũrinũ-inĩ ũthũkĩtie gĩthomo nakĩ rĩu rĩ nĩ tondũ rĩu andũ niĩ ndukanagia andũ othe no niĩ ndiĩ mwena wa athuri kana atumia kana wote wanakaa pamoja ota kanitha iria ingĩ rĩu gĩkĩro ndĩrakiuna watho wa gĩkũrinũ na nĩ ndĩramerire mandĩke tondũ rĩrĩ mathĩna-inĩ marĩa mothe ngereire rĩ matirĩ manyandĩkĩra marũa kũhunjia kũrĩa guothe hunjĩtie ndiĩ ndandĩkĩra mũndũ agĩthĩnĩka ndokagĩrĩrwo ndokagĩrĩrwo he level ũrĩ level ĩyo ndũkagĩrĩrwo no he level ũngĩthiĩ wanjie gũkĩrĩrwo ta rĩu ona mbere rĩ kũragĩikaraga oro ũguo rĩu kanitha wakwa rĩ thĩinĩ wa bũrũri nĩ ũrabangĩka ti ta thorĩa rĩu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no ndĩ na kanitha ũrĩa niĩ ndĩ mũkũrinũ ndongoragia andũ matarĩ akũrinũ tondũ na andũ akũrinũ matarĩ akũrinũ nĩ makĩnyendete mũno rĩu gĩro na rĩngĩ makwĩroragĩra hatha kĩrĩa akũrinũ ti akũrinũ 99% akũrinũ ngero nĩ ndĩrarega nginya kũhanda iremba ndĩrenda gĩthomo gĩkĩ gĩthire rĩu rĩkorwo gĩgũthira na niĩ rĩ ciwanja ice niĩ ndaigire niĩ mandĩke niĩ ngwenda andũ acio matarĩ iremba nĩ moke niĩ gwakwa no gĩũka thome na mũbuto gũtirĩ mũndũ gĩkũingata nona tondũ niĩ tũhe rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ ti maitho kũmena mũndũ na maitho nĩ igenyo na muku no ũkorwo ona wekĩra mũbuto na meciria maku matiuma kũgũithia mũndũ kana ũndũ o wothe no ũkorwo kwĩna mũndũ uma na nguo ya mabiriri no maũndũ marĩa areka ona mũndũ wa mũbuto nĩ kũmakaramaka koria Ngai no nĩ mũhonokia areka ũguo no ũkorwo na mũndũ ũcio na kĩremba arakinya kanitha thaa thita no mũndũ wa mũbuto nĩ atĩire kĩgongona na akinya tene rĩu rĩ nĩ mandĩke marũa ona ndĩroria marĩ ikinya rĩ nĩgetha ndĩmere na niĩ ndakiehera gĩkũrinũ-inĩ no kĩremba ti kĩanyu tondũ ti inyuĩ mwanjohire na iremba tũgũraga andũ ũngĩhera ũkũrinũ-inĩ rĩ kĩremba waguo nĩ gũgĩtigwo nakĩo niĩ kĩremba ngũtigwo nakĩo tondũ ti kĩao ndakĩgũrire nduka-inĩ ĩni na iria ndĩ nacio ciumĩte nduka na ciao ciumaga nduka na ti ũrĩa wakuohire ũrakwandĩkĩra marũa ona ũrĩa wakĩnjohire rĩ ona kĩrĩa njohire gĩtiagĩtarũkire tene ona korwo nĩ gũkĩgĩra rĩu Ngai niĩ ngwenda gũikara na andũ acio tondũ ũguo nĩguo njiguithĩkaga tondũ na rĩrĩa ndĩ na ũndũ andũ acio nĩo mokaga mũno nĩ ndĩkĩrĩ akũrinũ a roho wakwa magĩũkaga na kanitha ũyũ wakĩtwo nĩ andũ aingĩ matarĩ akũrinũ koguo rĩu ngaiga andĩkai marũa nĩ moke in fact namba nene ya arĩa maka kanitha ũyũ mwerũ matirĩ iremba no ngahia akũrinũ ngoro na ngwĩciria okorwo nĩ agĩtwo nĩ akũrinũ aingĩ nanga kĩndũ 20 nanga 20 ũguo ona 20 nĩ aingĩ no Ngai akĩrĩ mwega rĩu ndĩgĩkoragwo harĩa OTC naguo mũthenya wa Friday na Wednesday na Friday ngoragwo harĩa bypass ya Rwai wĩ Kamaki ciũkuoya ngari cia gũka na Rwai na wĩ Kagundo Road ũkuoya ngari cia kwambata na tũrathi na Kamakis umĩte mwena ũrĩa umĩte mwena ũyũ bata nĩ uge ũigo stage ĩtagwo Samata waigo stage ĩtagwo Samata ona nĩ ũkuona kĩbaũ gĩakwa na he mascrab maingĩ ma marori makoragwo hau mũthenya wa Wednesday na Friday nĩho tũtindaga
turehoka Ngai nĩ twerekeire no tũrathi wega na twĩ hakuhĩ rĩu kũhingũra kĩgongona kĩa Ngai nĩ tũthiĩte wega na Ngai amũrathime na rĩu barũthi nĩ tũthiĩte wega nĩ tondũ rĩu ona itĩ tũtigĩte itĩ 250 koguo nĩ tũthiĩte wega na twarĩkia ici 250 rĩ ithuĩ no kĩrĩa tũgwĩka atĩ no kũheana date tũkũheana ya kũhingũra kanitha tondũ na ithuĩ nĩ tũraigua tũnyoteire ũndũ ũcio mũno na andũ aingĩ makaũnyotera me Kenya me mabũrũri ma kũnene ona andũ angĩ me mabũrũri ma kũnene maroria nĩrĩ tondũ nĩ maraiga nĩ magoka nĩ marenda tũmahe time tũtangathe gwĩga tene nĩgetha mahote gũgĩbanga na nĩ tũkũmũnengera date reke tũrĩkĩtie ici 250 we ũngĩenda gũtũgũrĩra gĩtĩ kĩmwe ũngĩenda gũtũgũrĩra itĩ igĩrĩ ona uge nĩ ũkũgũra cia family yaku cikare kĩgongona-inĩ ciaragĩrĩrie family yaku marĩ o kũrĩa marĩ Ngai nĩ egũkũrathima na gwĩke maũndũ mega na andũ arĩa othe mũrajoini kanitha wa bypass wĩ bũrũri wa kũnene wĩ Kenya nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ ũguo mũjoinĩte kanitha na wendo mũnene mũno ũndũ ũcio ũkangenia biũ tũrabatara ga passport gaku ID number na namba yaku ya kĩbandĩ nĩcio tũrabatara tũgũthondekere card member ĩrĩa ũrĩkoragwo nayo wĩ ta mũmemba wa kanitha wa born again nĩgetha tũciriki hamwe namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra tondũ tũtikũmĩkĩra hau nĩ wega ũmenyite nĩ 0743 56 30 43 0743 56 30 43 ũkũhũrĩra mũndũ wĩtagwo Pastor Ruth mwaranĩrie nake card member yaku ĩthondekwo maũndũ mothe ũbatara kũria nĩ ũkũria na namba ĩyo no ũngĩhũra rĩngĩ wone ndũranyita ũhũrĩre ũcio nĩwe PA wakwa nĩ ekũnyitithania nawe na no tũkwaranĩria na njuge Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke maũndũ mega na ndĩmũcokerie ngatho nyingĩ mũno cia mwanya barũthi tũrarĩ na igongona inene mũno mũthenya wa Sunday Ngai niĩ nĩguo ndĩramenyire ũhoro ũrĩa Ngai anjaragĩria wa mũrimũ wa cancer Sunday nĩguo ndĩretĩkirie ndionire dikane video ndionire kana nĩ mbica nĩ video I think tondũ nĩtwaigĩte andũ a cancer mokeri andũ nĩ arwaru cancer niĩ maraumĩrire kinya ndĩrona ta matananyita ũrĩa ndĩrauga ndĩracokerire maita mana ndĩraiga mũndũ wĩna cancer mũrimũ wa cancer aumĩre haha Ngai andũ maraumĩrire niĩ ndĩramaka na Ngai mwega rĩ ũrĩa Ngai arutaga wĩra barũthi ndũkanathake na Ngai itanakinya gwĩta andũ a cancer rĩ na mũtumia ũcio anjethe tondũ ndinaririkana kinya kuoya namba yake no warora video-inĩ nĩ ũkũmuona aratũma Pastor Ruth aramwĩra atĩrĩrĩ ĩra mũtungatĩri nĩ ndĩrenda tu ane ndagĩka ĩmwe njarie ndĩre kũgeithia andũ rĩu andũ mathaa nĩ marathiĩte mũno rĩ ndĩrona kinya rĩu nĩ okire nĩ akuhĩrĩirie aratũma pastor na nĩ akuhĩrĩirie ndĩrona mũndũ bibibi angena ũndũ arenda kuga ndĩramwĩta ndakĩmũnengera microphone na ngwĩciria gĩkĩ nĩkĩo kĩratũmire ona andũ acio niĩ nĩ njũĩ nĩ mekũhona arĩa othe mena wĩtĩkio mũtumia ũcio arauga niĩ ndĩrĩ ũmwe ũhoirwo nĩ reverend mwana wakwa ena mũrimũ wa cancer although ndinamenya ndarĩ kũ no nĩ akorire ngĩhoya mĩtambo-inĩ ngĩhoera andũ a mũrimũ wa cancer o mũrĩa Ngai atũraga muoyo araugire we anyitire TV na wĩtĩkio twarĩkia mahoya agĩtũma 1,000 na ndarĩ kĩndũ kĩngĩ thutha na mbere akiuga igongona rĩu nĩrĩnjarĩrĩrie araiga niĩ kuma hĩndĩ ĩyo twahoya mwana wakwa cancer ndarĩ nĩ ahonire kinya ũmũthĩ ũyũ na ndĩramwĩrethe mũthenya ũmwe amũrehe koguo rĩ ngwĩciria nĩ Ngai arendaga rĩrĩ andũ aya metĩkie mũno na metĩkie Ngai nĩ ahonanagia koguo o harĩa hothe ũrĩ rĩ mũtumia ũcio ũguo araugire niĩ ndiĩ ndamuona no tũrĩa ahoyagĩra andũ me kũnene tũtarĩ tuonana no nĩ njũĩ Ngai wa gũkuhĩ nowe Ngai wa kũnene na we tũrahoire nawe mĩrimũ-inĩ ya cancer ya cukari mĩrimũ ya mĩthemba yothe na we tũrahoire macira arĩa tũrahoire tĩri mũrenyitithania na kĩgongona kĩu ĩtĩkia Ngai ũguo nĩguo egwĩka ona we ũtanamenya ũngĩenda kwĩnyitithania na igongona rĩu na ngwĩciria barũthi tondũ kwĩna andũ maraiga onao andũ arĩa menja nĩ marenda twĩke igongona tarĩ online no tũbange mũthenya ũmwe gũkũ hwaĩ-inĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ arĩa makĩroragĩra gũkũ twĩke igongona rĩu rĩa kũhoera mĩrimũ ĩyo na mathĩna tondũ ndũndi gũtigithĩria na rĩrĩa ndĩrahoyaga Ngai aranjĩra thiũrũrũke ũrĩa thiũrũrũkaga thiĩ ngĩhoyagĩra mathĩna macio andũ mamenye ũcio nĩ roho
Cancer nĩ roho. Nĩ spirit. Cancer ti mũrimũ nĩ ngoma iho ya gĩthemba. Na horo ũcio nĩ wĩtwana waria mũno rĩrĩa tũikaraga mwena ũrĩa. Nĩ twarĩtie mũno na andũ makĩaga gũtaũkwo tũrauga atĩa. Koguo nĩ tũgũbanga na nĩ tũgũkorwo twĩ online tũkĩhoera ũndũ ũcio na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agwĩka maũndũ manene. Mwĩtĩkie nĩ mũkũhona. Ona arĩa mena macira mekũhona. Baruthi o hau rĩ mũtumia ũmwe rĩ tũnganĩte nake Kesha Friday ĩno ĩrahĩtũkire nake mwana wake arohetwo mĩaka 40 mwana wake no Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo thutha wa gũkorwo tũkĩhoya mana mũtumia ũcio gwĩciria mweri ndũnathira arahũrĩirwo thimũ arerwo agĩre mwana wake koguo harĩ mĩaka 40 mwana wake araikarire njera mĩaka 7 andũ matikanathake na Ngai jaji niwe wamuohire mĩaka 40 no kiundu kire kirathire na mbere ukurathwo ona tutioi mutumia no thimo amukirire akirogira mwana waku ukujera othio ufuate page ne yakwa ya Facebook Lev Maina wa OTC ni ukona maundu macio mothe njuge kinya andu ara mahenanagia makauga ati mundu ati uhenanie na wahona na nduhonete matigai tondu Ngai ni ahonanagia na maundu mau matingituma ugie na ritwa makuhenania ati mundu okege ni mundu waru anga mundu okege na nda ya muthuthuma na maheni maundu mau matingigocithia Ngai no Ngai witu uria tuhoyaga ni Ngai wikaga riu ri ni ndakirikia mau njuge Ngai amurathime na mwike maundu mega ona ukwenda gwenyitira na igongona riu undu ucio ri oho tondu baruthi ndauma haha ndathie kirima ndathie mahoya kuhoera andu aria othe marandikire maritwa mao ndigũtigithĩria ũndũ ngũthi na mbere na kuhoya huu mundu othe ũngĩenda kwenyitithania na igongona riu niĩ ngũthie kĩrĩma ngũkorwo ndĩ mahoya-inĩ wiki ĩno na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũigua tondũ Ngai witũ nĩ ahotaga we ũngĩenda kwenyitithania hamwe na ithuĩ Ngai nĩ egũkũrathima na gwĩke maũndũ mega namba yakwa nĩ mũmĩũĩ mũkoragwo nayo nĩ 0723 006 332 0723 006 332 Nedakinyia hau gwiciria no aigua na witikie na koro horo uyu ti wa Ngai gwiciria baruthi ona ndugikajita haha agikoro horo uyu ti wa ma ndugikajita haha tondu mitambo-ini ino twaigire ni akwaria kiugo kia Ngai na maundu maria mothe mangituma mundu wothe ateithike koguo ithuĩ ni tuonete Ngai ona gũtuĩka he kabununu njiguĩte na diretigira gwiciria kwĩra andũ me thirikari-inĩ mũno mageragia kũnjetha na nĩ ndĩmeragira kũrĩa ngoragwo rĩu nĩ tondũ kũrĩa andũ mararutire igongona mũndũ oka na kĩgongona gĩake rĩ no niĩ ndatangatha rĩrĩa bata gũkwĩra ka we nĩ ũrabatara wĩtuĩre ka nĩ ũgũka narĩo ka ndũgũka narĩo tondũ tũretĩte ona wĩ ũtarĩ ũka rĩu tondũ nĩ njethagwo mũno makaga ha kũnyitĩra rĩ rĩu wakĩonekana ta ingĩethwo na njĩra atĩ nĩ ndĩrahoera ndĩrera andũ matige kũnyua ndawa atĩ nĩ ndĩrera atĩ andũ saa ndĩraruta wĩra ngameta atĩ kanitha-inĩ ndĩmahoere handũ makene tondũ nĩ tũrateithia saa kũrĩa tararuta wĩra tũkahoya na andũ mageka atĩa makahona rĩu tũbununu tũu niĩ no njugire nĩ twawa na no buthi na ũndũ ũcio niĩ ndingĩtigĩra atĩ nĩ gũka kũnyitwo ngandũ ngoragwo harĩ taũni Sunday ũka tondu niĩ njũĩ ndie mahĩtia ndĩrekire tũcoke mũke twethe mũtumia ũcio mwana wake ahonete cancer tuone kana nĩ ũhoro wa ma tũthiĩ kinya thibitarĩ kũrĩa athondekeirwo na harĩa erirwo cancer ndarĩ koguo rĩ gĩkeno gitũ nĩ rĩrĩa kũrahono na ithuĩ either saa nĩ ĩraruta wĩra kana ndĩraruta ithuĩ mũrũgamo witũ nĩ gwĩtana na igũrũ Ngai witũ akaigua na no gũteithĩrĩria ũndũ ũcio ona thirikari ĩtige kũhũthĩra ndawa mũno mũndũ agĩkĩhona ũguo hatarĩ ndawa ĩtiguo wega koguo njuge Ngai amũrathime na nĩ tũmwendete arĩa mũrahũthĩra saa ona arĩa niĩ gwakwa no wĩ mũrwaru niĩ ndindera mũndũ ndakananyue ndawa nyua ndawa tondũ maũndũ macio mothe nĩ ma Ngai rĩu niĩ ngwenda kwaria ciugo nini baruthi njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ tũrabatara mahoya mũno na mahoya marĩa tũrabatara rĩu nĩ ihinda nĩ ikinyu o mũndũ etware mbere ya Ngai nĩ tugĩte mũno nĩ twĩke mahoya na ikyo ndeigire nĩ ngwanjia gũthiũrũrũka nĩ tondũ tweterera andũ amwe tũgeka mahoya tũtikameka nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ makenagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũru
na hindi ria kwina uru ni kuri andu matongagira uru-ini ucio hindi ria kwina uru kuri andu magiagira maritwa uru-ini ucio no ni ndiraiga atiriri riu ihinda riri turi ni ikinyu ria andu mahoe Ngai ngwiciria ndonire maandamano maria marari kuo maandamano mau kwanja andu ni marathire hathara nene muno na ni wega ona tugika maandamano njaririe Gen Z na njaririe andu mikora iria kiingiraga thiini wa Gen Z tondu gutiri mundu ungihota gutariria kana nio kana tio tondu ni undu wina kiriga he muthuri munata wakwa urahereire borithi racinirwo na guku kiria Nyandarua na muthuri ucio mutumia yake arakoretwo akua na gwiciana ni kindu ta mwaka umwe muthiru na kindu mieri nake muthuri ri nake ni aranyititwo ni borithi arutaga wira haha Bama wa kwendia nyama na anyitwo aikio borithi ni acinirwo mundu ucio akihira ku thiini riu ni ngwenda kwira andu aitu atiriri ni wega ona ria tureka maundu tukiuga ni thigari turarua nacio ri kwina maundu turaumiza o andu aitu tukiuga atiriri ni maandamano tureka na njugi undu ucio ti mwega tondu muthuri ucio ndu riu ni arakuire ri na ni ku borithi iracinirwo ri na mwakia wa mwaki ucio ri ni aramenyaga borithi-ini ri ni kuri andu makoragwo cero ni kuri andu anyite nowe womiriria guthie gucina borithi ukimenyaga kwina andu anyu meko ma ni maandamano mariku na githi tirohora turaiga kwina spirit ekuo bururi wa Kenya iretia gikuo kwina kiroho kiretia gikuo hindi ciothe tondu andu maragire ugi wa kumenya no ukorwo kwina andu itu mekuria thiini wahingire itho riu ri muthuri uyu ni arakuire mutumia arakoretwo twa muthika mundu uyu ena twana tutano twana tutu ni tunini mekurora naku bururi uyu ri ni bururi kiriga bururi utaramenyekana tumite ku na turete ku ni andu aigana marathire hathara tauni na kundu kungi gutiganite nduka ciao irafunjo na iraio noi barothi kwi mundu ndagika iyo aranjirie murimu hau ni kuri mundu pressure iranjirie hau ni gugona twikaga maandamano mama ni turore maundu maria tungika Ngai age gukena na gutiri mundu ungikenerera bururi wao ugiko maandamano kana kugie njuragano ta iria ciekuo ni ngwenda kuga atiriri ni gwetho njirengi Gen Z twethe njirengi ya gwika maandamano na thirikari tutingikena kinya ati kuonaga anake aitu nionire mutumia muthigari aguthitwo ahuritwo ti wega uguo atikinya gukuaga mucinga wa borithi wakuwa mucinga mucinga ithe ndoka guturaga kuri kuga nawe ri urari mukora kana wari na mucinga ukiura no ni uturaga wethaga mucinga kuoya mucinga wake wathie kuraga andu anyu tondu na igua mucinga ukarwe na borithi kana aru sababu kuo maundu mangi marekoreka na mutumia ucio muthigari araguthiro uguo aragwire ri makoro ni arakuire muthigari ucio ti brother yaku ti sister yaku na ithe ndwe brother yake na ithe ndwe baba wao na ithe ndena ciana no mwamuhura mukiuga ni maandamano nigetha tuonekane ati uguo ningi barothi andu ni magakoni understand kana ngi makona riri ta ona he mundu ndonete augite ati riu ria ndirario tutige maandamano ri ati ni ndariho ni thirikari ati ni ndira support thirikari no wega uri okuga ni ndi mutungatiri we nawe wi kiu utwitwo no ni ndingi support ati mutumia tocio ari mojesi akahuro na muthigari akagwa thi na no arahuro utucio ndugikenia Ngai na gutiri kindu kiuru ta maandamano na gani andu kaundu gaka marauga tondu gaka gakuite gikuo gakuite uiteki wa thakame egutherera gutiri hindi tugika maandamano onokoro kigenera mikora iroka igatumori Ngai no eguteithia no reke inde mwire anake aitu gutiri maandamano mugika muge mwathi State House kwage thakame eguitika haria mwatangatha ati twathi State House mwabe mumenye mutingitikirio neo kiu ni gikuo ni no njuge ni twethe njira ingi no ndure turite njaritie ni ndonete hena mujenzi araritie TikTok ati ni tumire ifara na mahoya
tukuwe Biblia tuthie tukihoyaga mwe mahoya-inĩ rĩ no gũka kũiya mwe mahoya-inĩ rĩ mũthigari ũkũria kĩ no kuwete Biblia tuthi tukihoyaga tuhoere bũrũri witũ tuhoere Gen Z tuhoere muthamaki tuhoere opposition tuhoere bũrũri witũ ũgĩe na thayũ tondu twathie na mbere na maũndũ maya rekei ndĩmwĩre o tũrĩa ndamwĩrire njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ 2027 nĩ kũrĩ andũ matakamiona na kiu ũrarũĩrĩra ma ona ndũkamenya no waingĩrire tondu nĩ ũgũkua niĩ ndĩrahoya tu tondu ndingĩenda kuona twĩke maandamano na andũ aitũ magakua andũ maronekana kinya supermarket-inĩ thĩinĩ andũ makwĩrĩire kũu no ũramoragire nĩkĩ kĩrathire na mbere maandamano nĩ mũthĩ na andũ monekana rũciũ makwĩrĩire kũrĩa supermarket OTC nĩkĩ kĩrathire na mbere nĩ mũbango ũrarĩ hoĩ kana nĩkĩ kĩrathire mũthenya ũmwe twĩhingaga kinya thikũ 10 na tũtirakua andũ marakuire tu na mũthenya ũmwe nĩ wega twĩyũria atĩrĩrĩ tũgĩka maandamano na thirikari itũ na inyuĩ mwĩyũrie mũkĩhũra Gen Z nĩkĩ kĩrarĩa bũrũri tondu ona twaga kũmenya kĩrĩa kĩrarĩa bũrũri ũyũ bũrũri rekei ndĩmwĩre tũkũrĩana na Biblia kwanja yugaga onokorwo nĩ tũkũninana rĩ onokorwo nĩ tũkũrĩana rĩ mwĩmenyererei mũtikae kũninana onokorwo nĩ tũgwĩka maũndũ macio mothe tũrĩane tũninane thigari tũnine na inyuĩ mũhũre thigari wa Kenya tũkanĩrĩre kiugo kĩa Ngai kĩraiga kĩmenyererei mũtikae kũninana mũgĩthire rekei rĩu maandamano tuhane rĩu nĩ twagarũra tũtigwĩka na njĩra ĩyo tũmeke na njĩra ĩngĩ ĩtekuumica mũndũ o wothe tũtegũthũkia wĩra wene tũtegwĩka ũndũ o wothe ona ũngĩrakaria Ngai tondu ũmenye akorwo nĩ Gen Z marehithĩte thĩinĩ wa ũndũ ũcio Ngai ti mũkenu akorwo nĩ mĩkora ĩrokire ĩrehitha thĩinĩ wa Gen Z Ngai ti mũkenu andũ arĩa nao thirikari arĩa maitĩte thakame mũmenye Ngai ti mũkenu tũgwĩka atĩa thakame ndĩkae gũitĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ na thakame ĩno ĩraitĩka rĩ barothi rĩ tamenya ĩraitĩka nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe tu kiugo tu president Ruto must go mũndũ ũmwe tu aratũma andũ 30 magathira ũmũthĩ 40 magathira ũmũthĩ no rĩ ũratũma mũrũwe mũragane rĩ hĩndĩ ĩyo mũreka maũndũ macio rĩ no project ciake aratwarithia na mbere kana ikarĩte State House akĩrorera ũrĩa mũreka kai tutangĩra Ngai rĩu tũteithie tũiguĩre thaĩ tuonie ũrĩa tũgwĩka nĩ tũkuire tweka maandamano rĩ maũndũ maitũ matirakinyanĩra twagĩrĩirwo kũgera njĩra ĩrĩkũ rĩu nĩ tũingĩre mahoya-inĩ tondu Gen Z ndĩmwĩre na borithi ndĩmwĩre na Wakenya othe kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ gĩtirĩ maandamano-inĩ kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ gĩtirĩ kũrĩ thigari gĩtirĩ kũrĩ president gĩtirĩ kũrĩ Raila gĩtirĩ kũrĩ Rigathi wa Gachagua kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ magĩ guoko-inĩ kwa Ngai na hĩndĩ ĩrĩa mũgwĩtĩkĩra ũndũ ũcio noguo bũrũri witũ ũrĩhona no twarega gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ tũgũcaya mũno na ngoro ciname mũno na aciari marĩre mũno nĩ tondũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno kwĩna andũ ciana cikuĩte tũronire mwana ararathwo akua kĩmwana ũcio na arendia mask nĩcio arendagia akua kĩndũ hatarĩ koguo rĩ tũtikwenda kuona ciana citũ igĩkua niĩ ũndũ ũcio noguo ingĩmwĩra ta mũtungatĩri Prophet Maina wa OTC njuge ma nĩ tũgerie ũrĩa wothe thakame ĩtangĩitĩka ũrĩa gũtangĩgĩa na andũ mekũiya kĩndũ kĩa mũndũ tondu ona arĩa makĩaragia ũru ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ona mũthamaki ũrĩa aroka rĩ gũtirĩ mũndũ wĩna gĩthimi gĩa kũmenya nĩ agakorwo arĩ mwega gũkĩra arĩa manakorwo kuo koguo rĩ no tũhoire Ngai atũhe mũthamaki Ngai atũhe mũthamaki ta rĩu sabarothi reke ngwĩre bũrũri wa mbere nĩ mũtukanu ndũremenya na niĩ haha niĩ nĩ ndĩracaĩra andũ na nĩ njũĩ na ndaria haha rĩ noho hatũmaga noho marengaga magaikia nĩgetha marumane nĩ ũramenya barothi kwĩna mbara ĩngĩ ho wa mbere nĩ bũrũri ũyũ nĩ ũreka maandamano manene mũno no ũrĩa ndũranjuga manene magoka andũ makaiga nĩ ndarathire nĩ megũka maandamano marĩa Ngai arĩtie ũhoro wamo manene biũ rĩ matirĩ mareko koguo nĩ gũgwĩkwo maandamano matarĩ monekana thĩinĩ wa thĩ yothe na nĩ manene mũno na andũ nĩ mekumĩra njoke njuge atĩrĩrĩ
na nindirahoya undu uyu na nindiraremwo kwaria ngarigo nguga atia kiama-ini kia wa Munyoro na kiama kia Jubilee undu ni ukoretwo ugiuka muno no kandigithia tugwikate ndi kuri na mbara ikumira tondu ni mekwaga uiguano uyu ni egukorwo akienda uu na kio egukorwo akienda uu bage kuiguana na haha niho ngwiciria twiriga kwariria uru ni andu na maga kuiguana ri wagi wa ngwataniro ino ri ugutuma Ruto acoke ringi na agicoka ri hakiri bata uriku wa gwika maandamano mukiuga Ruto must go na ni mwakibangite na ni mwekaga moigire nithukumira tuthurane hatiari bata twatuma andu makue indo ciene ciathuka no kinya mwambe mwitikire kugia na ngwataniro neno baruthi ni kumira ino bara no iriumira tondu ame gukorwo makienda uu na ame gukorwo makienda uu na njuge atiriri tigai gutinda mukiuga ati Matiang'i niwe muthure ati Matiang'i niwe tigai kuga Kalonzo niwe tigai kuga Rigathi niwe ni undu ria ingimwira abai muthie maruini o togu tureka maandamano ri andu makaihura farari reke tumire farafara tuthi tuike mahoya tuhoe twire Ngai atuhe muthamaki tondu ni ndacuthiriria ni ndirona itu ria uru na itu riri ria uru riri ndirona riraikuruka rikiambataga rigaikuruka rikiambataga itu riroka rikahana ta ria humbira bururi rigacoka rikambata gukagio theri rigacoka rigaikuruka ni ndirona ugwati munene muno na ndirona turorete kuigira ukombo-ini ugi kana thina-ini muritu gukira thina uria wiku koguo ri ningwenda kwariria Deputy President Rigathi wa Gachagua na atongoria aria angi manyitanite nao na Martha Karua abai mugie na ngwataniro mugika maundu maria mureka na uria muraiguithania ri mwambe mwitikire kugia na wendo ngwataniro na mwario mwe tondu thini wa ciama ici cieri haha giki kia wa Munyoro na giki kia Jubilee ni kuri na andu meku marathugunda maundu matari mega nona na hane hakai mathogotho ni kuri kundu guikara gothi ati hindi yo yakinya tugeko tugathukio marego tugeko kuguo njugi atiriri abai munyitane mugie ngwataniro mutwike kindu kimwe tondu kuri andu mekuga Matiang'i na ni kuri andu angi magoka mauge ni Kalonzo na angi mauge eheti ucio turenda uyu angi mauge atiriri ona kaba tugirirwo ndindi Nyoro nona kuguo nigu gakorwo na kiundu gikeyumiria kiritu muno kiria gigatuma wa Kenya matukaniro nie ngumwira atiriri mutigetikire tukinye hindi yo tondu twakinya hindi yo kiria murenda umuthi kiratuma kinya andu makue mutigakiona no ria ona keri no ebangaga tondu no arona na ni araigua koguo ona keri ni mundu tawe oguo rebanga no ria ri arebanga akarikia mibango yake arabanga akarikia no mibango yanyu ni manuthu mwetereire ati ihinda rikinye ati nigetha kuonekane we niwe wina hinya ati reke tuge ithuothe no kwina andu angi mabangite metereire uge uguo na umauge tiguo koguo ni tuhoye Ngai atuteithie na atuiguire tha tondu Ngai atariho tutingihota gutobora uguo noguo nie ngumwira na Ngai witu ni ekumurathima ngwenda guthoma kiugo kinini kia Ngai na ni njui kiugo giki ni gigutuika uteithio hariwe na ngwenda uhumburirie thiini wa ibuku ria Luka uhumburirie ibuku ria Luka 5 Luka 5 kamuhari ga 17 nigetha uhoro ucio ugikorwo wi mwega na ni njui Ngai witu ni egwika undu Ngai witu ni mwihokeku Luka 5 kamuhari ga 17 muthenya umwe ni kurutana arutanaga na wa Farisai na arutania watho aria mokite kuma matura mothe ma Galili na Judea na Jerusalem maikarite thi hau naguo hinya wa Ngai wa kuhonania wari hamwe na Jesu okay ate muthenya umwe Jesu ni kurutana arutanaga faruthi no gutuikaraga haha nae ino ni kurutana tukorwo tukirutana
ithuĩ tũrĩa tũmwa Jesu Ngai agĩkũhũthĩra na njĩra yaku nigetha nani njũkage ngaria nĩguo nawe ũgatuĩka mũira ũhoro ũrĩa twaragia atĩ rĩu no uge atĩ hĩndĩ na nĩ twarĩtie ta no na maũndũ mamwe tũiga mambara ĩndũ atuĩka mũira no ukauga nĩ tũugĩte ũndũ wĩkĩkĩte tondũ wĩkuo no mũthenya ũmwe rĩ Jesu rĩ nĩ kũrutana arutanaga na harĩa arutanagĩra rĩ hagĩkorwo no tũguo twĩ haha tuge rĩu thaa ici nĩ kũrutana tũrarutana na githĩ gũtirĩ na andũ matũthikĩrĩirie me hakuhĩ mũno na ithuĩ no harĩa Jesu arutanagĩra o ta haha rĩ gũgĩkorwo kwarĩ na andũ amwe Asadukai andĩki marũa na Afarisai nĩ matarĩtwo hau othe ũrĩa makĩhana na hamwe na andĩki marũa andũ aya marĩ hakuhĩ na Jesu rĩ nĩ moĩ ũhoro wa Jesu na nĩ maiguĩte na angĩ makamenya nĩ ahonanagia na nĩ aringaga ciama no rĩrĩa arutanaga gũka kwao rĩ gwokĩte nĩgetha mathũkie kĩrĩa aragia kĩega no ũhonio ũcio ahonanagia rĩ mokĩte kũhaka gĩko mokĩte Jesu auga hona Jesu auga hingũka maitho nao makandĩka ageririe kwĩra mũndũ ahingũke maitho makĩrega kũhingũka na nĩ mahingũkire na nĩ mona tondũ wahora igwa andĩki marũa nĩ mũndũ wothe wandĩkaga nĩ kuga ũkuaga fairo harĩa hothe wathiĩ kĩrĩa gĩothe kĩrario nĩ gũkĩgarũra ngwĩciria nĩ andĩki marũa a ngathĩti ya hĩndĩ ĩyo nĩ andĩki a mohoro hĩndĩ ĩyo nĩo makĩandĩkaga na niĩ ngaiga atĩrĩrĩ onokorwo Asadukai marĩ hakuhĩ hamwe na ithuĩ rĩ tũtikwaga kũhunjia ũhoro mwega na tũtikwaga kũheana ndũmĩrĩri thũ ikĩendaga ona itekwenda tondũ nĩ tũĩ atĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ njũĩ mũtũrĩre-inĩ waku nĩ kũrĩ andũ maikarire hakuhĩ nawe makĩona kĩoneki gĩaku makĩona njata yaku makĩona ũthaka waku makiuga atĩrĩrĩ ndũkagacĩra ũthaka-inĩ ũcio ciana ciaku itigathoma na irĩkie makiuga atĩrĩrĩ tarĩu kũrĩ andũ andĩki marũa mekuo thĩinĩ wa bũrũri maikarĩte thĩ marauga bũrũri ũgũtirĩ hĩndĩ tũkareka ũgĩe thayũ ũgũtũra wĩitaga thakame kinya tũgĩka ũrĩa ithuĩ twendaga kinya tũkona ite iria twendaga no nĩ atĩrĩrĩ warĩkia wauga atĩrĩrĩ ona mekĩte maũndũ macio mothe rĩ kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ no Jesu rĩ no ũhonio rĩ warĩ thĩinĩ wa Jesu koguo maũndũ maya mothe mareka marona kĩbonĩ no kĩrĩa kĩna thĩinĩ rĩ Ngai ndarametĩkĩria makĩone na nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũbarũthi mũndũ no akũhũre mũndũ no akũrume tondũ nĩ arona kĩbonĩ na akona channel ĩno ũrĩa ĩroragĩrwo arakũhũra tondũ nĩ arona haha igũrũ no kĩrĩa kĩna thĩinĩ waku rĩ Ngai ndangĩmwĩtĩkĩria amenye na nĩkĩo no ngĩhũrwo nĩ ũgũka hana warie rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ we anoge atige gũkũhũra ndĩũka twĩ hamwe tondũ ũhonio rĩ warĩ hamwe na Jesu na nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku rĩ tigaga kũmaka nĩ andũ arĩa magũthinĩkanagia arĩa mandĩkire marũa makiuga ndũkagacĩra arĩa mandĩkire marũa maigũikĩria mĩrimũ ya cancer maigũikĩria mĩrimũ ya higo maigũikĩria mĩrimũ ya thakame ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ona kũhana oro ũguo nĩ atĩ Jesu arĩ thĩinĩ waku na Jesu agĩa thĩinĩ waku na wetĩkĩra aikarage ngoro-inĩ yaku ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ andĩki marũa Asadukai gũtirĩ ũndũ magagwĩka ona Asadukai arĩa maraikara thĩ makabangithia maandamano mũthenya ũmwe tondũ Jesu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgoka andũ acio mamenyekane atĩ ũyũ nĩwe waitire thakame ũyũ nĩwe wacinire borithi ũyũ nĩwe waiyire mũcinga ũyũ nĩwe wagũthire mũthigari ũyũ nĩwe woragire mwanake akĩendia mask Ngai no arĩtũma maũndũ maya mamenyekane tondũ hinya wa kũhonania rĩ wĩ thĩinĩ witũ hinya wa kũhonio rĩ wĩ thĩinĩ waku koguo nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ tiga kũmaka nĩ maũndũ marĩa andũ mareka tiga kũmaka nĩ andũ ũrĩa marauga andũ angĩ mũciaranĩirwo nao matũrĩte magũtindĩkĩrĩirie mũthuri warĩ nake mwega mũikaraga maica mega kana mũtumia mwega no hagĩkinya handũ
hakigia na ndeki marwa magethi makira muthuri waku ati ukoragwo uratana ng'ania na ni maheni tondu ni moi tima no mendaga kiiko giaku githire angi magikora mutumia waku makimuhenia na njira itari njega mutumia ucio akiuma agetiga mucii wake no nduratiga muthuri ucio wathio kwi mundu rume ungi ni tondu ni hokire andeki marwa no gitikira kumathikiriria ukimahe matu maku ukimathikiriria itua riaku ri watuire guthie no mundu ucio watigire ri wamutigire na Jesu ni kwenda kuga atiriri tiga guthikiriria andeki marwa na Sadukai andu ucio ni magatuma mucii waku uthire andu ucio ni magatuma biashara yaku ithire andu ucio ni magatuma bururi uite thakame tondu andeki marwa na Sadukai gutiri undu no mwega mendaga na nikyo kwina andu matirenda undu wothe uria mwega ona andu matirenda kihonia kia bururi njira ya tungigera andu marenda gwika maundu mao ni tondu ni andiki marwa angi ni Sadukai na angi ni aki iundu cia mithemba Ngai witu arotuiguira tha nigetha kinyotigage guikaraga thi na Afarisai urianagire nao no nyuanagire nao no thikũ icio uraikara thi na mundu no mundu ucio ndeteria muraria ni aramenya hwaini urathie kunyito ni aramenya hwaini wathie kurago andiki marwa na Sadukai gutiri hindi makaga miturire-ini itu no ni riri ni atiriri Jesu aroikaraga thiini witu wino ukoro murimo ucio winaguo no ukoro guthinikana kuguthinikanite ni mundu wa guthinikanirie ona angi magigutunya mbia ciaku angi magigutunya mugunda waku magucirithagia magutunye taito ni moire mugunda ugithi gotini ona ni makite brotini yaku no ni atiriri mena hinya muno wa mbeca no gwenda gukwira atiriri Jesu hamwe nawe ri tamenya no gukaya na kihonia na kiri utunyito ri tamenya no gigacoka thiini wa ritwa ria Jesu tathoma raini wengi ya 18 na riri ni hokire andu makuite mundu na kibari warwarite murimo wa gukua ciega na makigeria kumutonyia nyumba maigue mamuige hari Jesu na riria magire njira ya gwika uguo kana riria magire njira ya gwika uguo ni undu wa uingi wa andu makihaica nyumba iguru magitharia maturubari makimuikurukia mwanya-ini ucio o ari kibari-ini nginya gatagati-ini ka andu acio makimoiga o hau Jesu ari thome wengi riria Jesu onire witikio wao akimwira atiriri murata no arekerwo mehia maku na Afarisai na arutani a watho makiambiriria gwiciria ngoro-ini ciao makiuga atiriri kai mundu uyu ari u ukuruma Ngai no ungihota kurekanira mehia tiga Ngai we wiki gutiri uriota kurekanira mehia tiga Ngai we wiki maandamano matingirekanira mehia brother Ngai owe wiki maundu maria marengika bururi uyu thirikari kuraga ciana gutingituika ati bururi ni wahona turabatara Ngai ni orekanagira tuthi kwi Ngai ucio orekanagira riu ri ha baruthi wa thoma auga atiriri ati nao andu amwe magiuka magiuka makuite mundu warwarite murimu wa gukwa ciega ni kuga atiriri mundu rwarite murimu wa gukwa ciega ri hatinero kiga hero ciega koguo ni kuga ni mwiri wothe kuhana tari uparalyze twi hamwe andu aya ri ni metikirire gutura me murata aya mamukua makiuga ni tugutura turi arata a mundu uyu wakuire si aurarira murimu wa gukwa ciega tondu uguo tiguo aciarito no ni kurwara arwarire na hindi iria mamenyire Jesu ni okite ni mamenyete Jesu ni ahonanagia ni mamenyete ni aringaga ciama no ni kwenda gukwira baruthi atiriri andu aya magithi makioya mundu uria makimukua na gitanda na no gitanda ri no etita metheno gitanda ri ni kiri maguru neguo andu aya mokire makiumiriria kuigwa munungo wa kioro kia mundu ucio tondu mundu gutukwete ciega ne kuga kinya kioro ne goka gioka kweherio koguo miringiti no yanungaga kioro no yanungaga mathugumo no yanungaga maundu matiganite no andu aya makiumiriria
ni tondu wa mundu mendete baruthi unyite yaha makiumiriria ni tondu wa mundu mendete muthenya wo muthi kira kiratuma bururi witu wage thayo kira kiratuma family irwe kira kiratuma arata matigane na makarwa ni tondu ni twaregire kugia no rata wa kuma ngoro ona ni kuri uratonge urathondeko ni kiama twina kiama no ngunengere 10,000 no ingirwara hatiri urata ati no unengere 10,000 mundu uyu andu aya makikuwa mundu ucio magicomora maguru mana gitanda-ini magicoka makioya mundu ucio magithie mamukuite makinungagirwo ni mathugumo makinungagirwo ni yundu icio ingi magithie nake kinya kuria Jesu arutanagira mekire maundu macio ni tondu wa wendo ndina kuria atiriri baruthi umuthi uyu ri no ngitikira gukua murigo wa bururi wa Kenya nigetha andu matige gukua no ngitikira kuga bururi ni undu ukuiro muno no ngitikira kuga riu ri tukugera njira ino na twitikira kugera no ngiuga umuthi maundu maria marekeka thiini wa bururi wa Kenya maundu maria marekeka thiini wa muci waku maundu maria marekeka kuri family ya muciaraniro nao no ngigutwikira murata wa gugukuira mathina macio winamo una no korwo warwarire na gutire mundu wokire thibitari no korwo wathire njera gutire mundu wokire ona wanahingiro nyumba no gakaira arata gutire mundu kumaga na njera no korwo turaga thukumaga ugatumira mundu mbia ni arire mbia icio tondu arire tondu ti murata Ngai aroguteithia akoe mundu murata wama mundu ngikuwa mathina maku mundu ngigukua ono kinungaga no ria ohana Ngai witu arokuhe arata acio makuwe murigo ucio kiugo kia Ngai kiuga atiriri hindire makinyire kuria Jesu arutanaga ri andu acio ri makinya ri magikora ni kuihurite muno gutiari na ha kuingirira tanjira mundu kwite murimu wasi mundu urwarite gakwa murimu wasiga no akinya ri agikora ni kuihuru muno andu aria makinyite mbere ri ona mona mundu murwaru ri tamenya maremiro okwehera tu mundu ucio ahituke okwehera tu yani baruthi ni ndoka ni tore tweheragira ambulance ndumiheragira ati tondu wa kuhuthio ati tondu ina ngari no wahuthio asa ni tondu ni uramenya atiriri ndingihura king'ora kiu itakuwite murwaru mundu wathi gutangikiro na ihenya niguo andu aya ria monire mundu yakuwito ri matie ni anire gacira na undu muhuthu okwehera uguo mahituke makirega umuthi twina andu matwikire ihingo mangimenya urathi guteithikira haria mangimenya ona ndondereri ria uraheana ni urateithika thiini wayo tugaka kanitha teo ikugeria muno uria ngikira kihingo ikugeria muno uria angikuhaka giko na nikiona andu aingi maturite na pressure maturite na sukari ugatura wambataga ugakoragwo wi iguru ringi ni cokire thi ni tondu wa arata maregire gukweherera ngoro yaku igena thayo maregire kuhingura kamurango kau nigetha ukinye wone wira nigetha ukinye kihiko kirugame nigetha ukinye ciana ciaku ihike ni kuri mundu wahingiririo ciana ciake ona cithaka itikahika mundu akirugama kiugo ungino wa family matikahika ona witiaga nao mathomete uguo matikahika magiikara hau makirega tutikahingura murango ndukamenya niki ona watura mahoya-ini nani ndoka kuga atiriri no magwike maundu macio mothe no undu uria ingikwihoya ri ureke Jesu aikarage thiini waku hindi ciothe tondu hinya no hoti wa kuhonania we thiini wa Jesu ni makahinga murango nani ndoka ukwira atiriri mirango iria yothe wanahingirwo nayo ugaikirio mirimo mirango wanahingirwo nayo ukiru ndugatherema ugirite kinya guthukuma ugie na mucii waku ni kwaremire tondu wa Farisai na Sadukai na ndiki marua ni mekirire kihingo na ni ndoka ukwarire kiugo kia muthenya wa umuthi mirango iyo wekirirwo Jesu arokuhingurira we uturite gitanda-ini we uturite uheagwo indo na mubira we uturite ucuritio na macuma ona we wahurwarire murimu wa HIV andu magiguthinikania undu uria ingikwira ndukanareke Jesu akaga thiini waku ngithi kurikia njuge atiriri baruthi andu aya tondu mari uratari na ni mendete mundu uyu ri maremwo ni kuingira ri makigia na plan B na ni we gona muturire waku giaga na plan B wagia na plan B mahinga murango uyu ri kwina murango ungi Ngai angihingura tondu gutiri njira Ngai atangigera hindi iria oka gukurathima kiugo kia Ngai kiuga atiriri mahingiririo ri macokire magithiururuka na thutha wa nyumba mathie thutha wa nyumba ri magitaima haria Jesu ari haria arutanagira
kiugo kia Ngai kiuga andu acio makiambata mabati iguru riu ni urona riu thiini wa nyumba ino ni urona riu ni andu ana makuite mundu murwaru no marenda agwe mbere ya Jesu haria Jesu ararutanira marenda agwe hau mekurutanira munene muno wa gwetha ngathi kwambata na mundu uyu kumunyita nigetha ndakagwe matigire ni magukinyia no ungihota kunyita muturire waku no ungigukinyia maundu-ini maria wendaga kinyaririko kiria wina kio ri tokorwo urabatara o mundu umwe tondu riria Ngai etukurathima mundu ahuthagira mundu no ni kuri andu matwikire ihingo gwenda gukuhoera gukwira atiri murata wakwa no ukorwo thimu yaku ina andu aingi muno no ni andu mutangiteithania nao ndi gwenda Ngai akoe arata magigukua na mathina maku no ria utari kiugo kia Ngai kiuga ati mathie mambarite iguru ri wa magitharia maturubari matekwenda kumenya mwene nyumba ekuga atia koguo ni mehaririirie guthie ngarama kire giothe kingiendekana ni tuguthie ngarama ni tondu wa murata uyu witu twendete magigitharia maturubari mariki gutharia maturubari magikurukia mundu ucio na gitanda giake akigwa mbere ya Jesu na Jesu riria onire mundu mbere yake arorire na iguru akiona witikio ti uyu ndarorire uyu ona mundu uyu haria aiguri arorire na iguru akiona andu aria wira uria maruta akira andu acio atiriri ni tondu wa witikio wanyu ri akira mundu uyu ni wohero mehia maku tondu koguo kimundu ikiario githaria katigo wathoma koguo mundu ndahonire ni tondu wa maundu maria neka mega witikio wa andu aria ri niguo watumire mundu uyu ahonio na nikio rimwe tukuaga merigo ya andu amwe ni maremagwo ni mahoya angi ona akihoya aiguaga ihoya riake ritirathi ona ungi niekite maundu maingi muno angi ni marutire nda angi ni omoragire ng'ania matie mamenyekana thamiri ni macukaga tugakua mehia ma andu acio makohero thuru witikio uria twinaguo mundu uyu akirwo atiriri gwezia mundu ni atunyangite andu na Ngai agikamuhura murimu ri wa gukwa ciega ri mundu uyu ari githaria mundu thoko ni atunyarite atumia ene mundu no kone atunyite mundu buroti no Biblia yuga atiriri kiugo kia Ngai kiuga atiriri tondu wa witikio handu aria ri Jesu akiuga atiriri tondu wa witikio wanyu ri ni wohero mehia maku agikira riu ri ukira na woe kibari giaku withire kwanja eriro oima haha uthiothiete muci riu andu angi maringiro kiama matiambaga guthie muci mambaga guthie kwira aratao matekumenya niyo mari ihingo niyo mamahingiriirie na reke njire mwiroreri wakwa hindire wathie mahoya hindire waringiro kiama hindire ona maundu maku magira muno menyaga nia urera ndugakorwo wiraga afarisai magatigirira ninge ne wathira ndugakorwo wiraga andiki marwa mamenye kire wina kio no ria wikite na haria ukinyite matigirira indo ciaku ne ciathira maguikira merimu mundu agikirwo atiriri ukira no thie mucie na ndakwira atiriri waringiro kia mari inuka mucie kuri andu maringagiro ciama magathi ikeno-ini kuri andu maringagiro ciama magathi na njira ingi no ni atiriri kiugo kia Ngai ungithio thomete kiuga atiriri ati akiro ukira wetware no inuke uthiothiete mucie gwaku koguo murata wa mwathani ndakuhoera ngirikia Ngai agukuhe murata wa ma ona ni baruthi no ndirabatara murata wa ma arata manjakithitie kanitha no ndirabatara murata unginjira atiri itisi tigarite magana meri ma 50 no ungindwikira murata na mathina maria ndinamo ona wona baruthi njikirite thuti nindemeto kugura ite magana meri ma 50 tondu ina mathina no ngiguira murigo wakwa we no ngigukwira murigo waku ni uri na mutungatiri ungigukwira murigo wa mathina maku ni uri na mutungatiri ungihinga nyondo waku tondu andu aria ni matumire mundu wa rekero ona ke mutungatiri ucio agikorwo ni muthinjiri Ngai waku na ni umwendete na ni akwendete no yume kuria na kunywa akehinge ne gukorwo kwanyu mugikinye miaka 40 ni mukuaga mugikinya miaka iganona mutihikaga na mathina maingi thiini wa mucie urabatara ugie na muthinjiri Ngai wa ma Ngai amuharukanie uguo mundu uri kuhoyagira hindi ria uramenya ona hindi ria utaramenya akue murigo waku ucio kurituhire mahoya macio remeto ni kuhoya na ketikira kumakua ri thiini wa Ngai ri ni uri ohagiro mehia maku biashara yaku ni rirugamaga mirimo ni ukuhona na rekio ni andu aria ngorogo no manduire muthinjiri Ngai wao tutire twarekania
nĩ ihinda iraya mũno ti mwaka ũmwe ti mĩaka ĩrĩ na arĩa mokĩte thutha ũyũ tuhoete na mukona Ngai nĩ gũkena mũno nĩ mũtumia wĩtwo Charity kũrĩa UK ararwarĩte barothi cukari mĩaka 15 no rĩu thaa ici nĩ Ngai araraha na rĩrĩa gũka kanitha-inĩ tondũ nĩ okaga ona nĩ ajoinire kanitha nĩ ngamwĩra ũyũ nĩwe warwarĩte cukari na Ngai akĩmũhonia mĩaka 10 Ngai gũtirĩ mũrimũ atahonagia mehia maitũ nĩmo maragiria tuhone tugacoka tugakorwo tutirĩ na mũthĩnjĩri Ngai wa gũtũkuĩra mĩrigo ũgakorwo wĩna mũtungatĩri no ndakuaga mũrigo ahoyaga hĩndĩ ĩrĩa mũraranĩria ahoyaga hĩndĩ ĩrĩa ũramũhe mũhothi no mwarĩkia gũtigana na aruta magongona rĩ ona ndagakwarĩria rĩngĩ ona wahũra thimũ rĩngĩ ona no wage gũkuoya nĩ tondũ nĩ arĩkirie ũrendaga Ngai arokoe mũthĩnjĩri Ngai wama ũrĩkũhoyagĩra tondũ nĩ njũĩ Ngai gũtirĩ mũrimũ atahonagia Ngai witũ nĩ atwendete na ikaraga thĩinĩ witũ ũhonio warĩ thĩinĩ wa Jesu ndwarĩ kũrĩa afarisai wĩra wao no kwandĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire we wandĩkaga maũndũ moru we ũkomentaga maũndũ moru ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Jesu akoragwo hamwe na ithuĩ tũtigathira Jesu hamwe na ithuĩ we nĩ ũgacoka kwĩrira ugage na arĩ korwo nĩ ndoĩ njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega njuge nĩ tũmwendete nĩ ngũtarĩrie ũrĩa ũngĩnyona njuge Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ tũmwendete mũno namba ya thimũ njokere nĩ 0723 006 332 njoke njuge ona inyuĩ nĩ ndamũcokeria ngatho hamwe na timu yaku yothe arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa studio ĩno nĩ ngenaga mũno na wĩra ũrĩa mũrutaga na mwatwĩkĩrĩire taraco wega na nĩ njũĩ twarĩkĩrĩria no tũkũmwĩta tondũ he maũndũ tũtigĩtie ũguo gwĩciria nĩ tũgĩkĩra indo imwe rĩ wakora kũrĩa mwathondekete nĩ tũigĩrĩire kĩrĩa thimiti tũigĩrĩire kĩndũ kĩngĩ rĩu mũke mũtũrĩkĩria na nĩ mũtwĩkĩrĩire wega mũno ona he mũtumia ndĩrĩga gũtũmĩra namba ngwĩciria anga nĩ arahũrire thimũ na nĩ arenda tondũ nĩ okĩte kanitha na akĩona ũrĩa kũhana na akiuga nĩ ekwenda namba nigetha mũgĩke atĩ mũmwĩkĩrĩre nyũmba ciake na wĩra ũcio mũrutaga nĩ mwega hamwe na andũ arĩa mũsupportaga studio ĩno nigetha tuone ha kũhunjĩria ũkaruta kĩndũ gĩaku mũndũ wa Ngai barothi akahota kũrĩha andũ ayothe makoragwo gũkũ nyũmba ĩno nĩ ĩrĩhagwo thitima nĩ ĩrĩhagwo maĩ nĩ marĩhagwo nĩ kũrĩ na aruti a wĩra rĩona kwĩna aruti a wĩra gũkũ mũgwanja nĩ aingĩ biũ na rĩngĩ arĩa angĩ matakĩrĩ gũkũ rĩngĩ ũtũmĩte na kũu na no mũhuko ũragĩcoka we mũsupportaga Ngai akũrathime tondũ tiga nĩwe ũsupportaga mũndũ ona ni ndingĩrĩ haha njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na nĩ ndĩmwendete asante sana. Good, thank you muno makiria Reverend Maina wa Utisi nĩ atuma nake nĩndĩ kiugo na kĩmwe guongerera ngũkũririkania tabarĩra ĩno yarũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center nĩ gũkũhe namba ciao 0798 333 000 0798 nĩ kũgweteire ciĩgiĩ safe box gũkũhe namba ya thimũ nĩgetha wĩtie safe na nĩ twĩkaga delivery 0798 008 nĩ kũgwĩrĩte ciĩgiĩ na Color Gardens kũrĩa Konza kũrĩa tũratiriha namba ya thimũ ĩrĩa ũgwĩtia mabu nayo nĩ 0798 008 no mene gũtiria tũratiriha koguo no wega kwĩka mĩtũkĩ nĩgetha wĩgwatĩra gaburuti gaku ka 495 cash ũrĩhe na mĩeri 2 kana 595 ũrĩhe na mĩeri 5 a deposit of 100,000 shoingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 5. God bless you so much ũgĩe na mahinda mega ndũgakiumie ta subscribe ite nĩgetha ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra citũ. God bless you so much, bye bye. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country.
Kwa sasa, miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika, yani Water Treatment Plan, na vingine kama Garbage Collection Automated System. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza, iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.